njera cia marima ruguru athe na nikuhiu muno urugari utari githimi mitathuko na mitharuko makirima kilomita ruguru athe nasieterere okumira na mitathuko volcano ni huru chukete thini wa athe ngima kindu volcano ngirina matano iria siri ona mitathuko ni sionekanaga athe ngima na makirima ange meruguru iria volcano nyingi eitha maine kana athe ni nyumu cikoragwa haria tectonic plate cisemanageria ona haria heta the ring of fire njirere yonanagia mehaka gatagati ka tectonic plate iria cia iria ine ria pacific ikoragwo na gicunji kia 75 cia volcano ciothe thiini wa thi ni kuri mitheba iganona cia volcano kaingi cigayanagio kuringana na shape na unene imwe ciacio ni ta stratovolcanoes kaingi cionekanaga irima-ini ndaihu ciina miambato mirugamu shield volcano irima-ini itari ndaihu muno na ciina shape ya dome calderas ino ni mikunduro minene uthiu-ini wa thi mid oceanic ridge ino ni mirumaniriro ya irima cia volcano utiramakania unene kana shape volcano ciothe ni cirutaga riera na mahiga matuiku thabari ya miumirire ino na nja wa thi yambagiriria rungu rwa thi kundu kuriku muno handu-ini hetagwo outer core haria ni hahiuhaga undu hangikinyira uhiu wa uthiu wa riua urugari ucio ugatamba mahiga-ini maria mahathiururukiirie na njira iyo urugari ugatuikia mamwe ma mahiga mahiga matuika metagwo magma makahutha gukira mahiga maria mamathiururukiirie uguo makambatira gukirania mantle magma icio cionaga cira cikaumira gukirania crust ya earth hau hakaumira mutathuko wa volcanic riu ciakinya iguru ria thi magma ino itagwo lava na no ikinye urugari wa degrees Fahrenheit 2000 cirumanireire na lava mutathuko wa volcano ni umagira na riera rihiu muno kuma mantle-ini riera riri riatukana na muhiu muhiu no cikuruke na kianda na ihenya na kindu mairo igana rimwe hari itha igagicuragia indo ciothe njira-ini undu uyu witagwo paraclastic flow guthimana gukura na mitheba scientists mahuthagira volcanic explosivity index kana VAI iria itwiragia maundu maingi ta wingi wa lava rera na mitathuko ingi kuma volcano-ini hamwe na uraihu wa matu ma mutathuko iguru ria volcano VAI scale yambagiriria gibugu o githimi o giothe gikinyaniru kiongagiririkaga uu o hinya wa mutathuko ni munene na maita 10 ma hinya ucio uma mbere VAI scale ndiri githimi kia muico no mutathuko uria munuhani muno wanahanika wekirirwo githimi-ini kia VAI 8 mitathuko teno yahanikire makiri ona kana mamirioni ma miaka mihituku mutathuko wa volcanic uria munuhani muno wanonekana wahanikire Indonesia mwaka-ini wa 1815 kirima-ini kia Mount Tabora stratovolcano nene muno yatathukire na githimi kia VAI 7 mutathuko ucio ni wacungiriirie kumira ithingithia na tsunami na paraclastic flow haria gicunji kinene muno kia andu a Indonesia moragirwo makihuka fiu mutathuko ucio ona ni wanangire iguru ria kirima kia Mount Tabora kirima kiu kiari na uraihu wa fiti 13 gikininwo gikirika rungu rwa thi na uriku wa fiti 3640 volcano ni mamwe ma mahinya maria munuhani muno thiini wa thi no no cihotithie mioyo guku thi ithege muhu wa volcano ni uri nutrients iria cihuthagirwo ni mimera uguo thi ikagia maciaro na lava riria ciaheha cioma ugaturika thi nyumu nao andu magagiikara na uhiu rungu-ini rwa earth ni ihotithitie gucenjia planet ino igakithakara igakinoria tiri na thi thaka iria tuonaga umuthi ndauga njoye kamweke gaka gucokeria mafans matiuria wiciragia ngatho turorete mweri wa gatandatu kuma platform ya tiuria wiciragia ingire social media-ini na gukinyeria hau nituonganiriirie makiria ma likes
ngiri mirongo itandatu, followers makiria ma ngiri ikumi na igiri, na views irorete o milioni imwe thini wa TikTok. YouTube ini tori othutha no gukorwo na subscriber makiria ma magana meri ma mirongo itano thini wa mieri itano kuma turekererie video ya mbere viewers makiria ma ngiri imwe na magana meri ucio ni undu wa gwitirwo. Thank you. We fan wa tiuria we shiragia. Direnda we uriye kiuria giki. Team ya tiuria we shiragia ikoretwo ikimurehera video cia quality ya mwanya, editing cia mutheba wa iguru. Ni channel na account nini muno cia gikuyu cioyaga mathaa mao ku edit video githemba giki. Ucio ni undu twikaga tutekurihwo ni mundu. Riu ta we shirie. Mungituhe subscribers giri emwe YouTube wine. Tiuria we shiragia irugamirire kibesa. Ureshiria quality ya uthuthuria, quality ya video na quality ya editing igukorwo ihana atia. Na ni andu aigana magukuokuo ni maundu matangi akuokirwo mbere iyo ni undu wa kwaga mitaririe miega ya gikuyu. Weciria undu ucio tengera theini wa YouTube ya tiuria weciragia usubscribe na ndukurihio kindu hau ni ndakwirira. Thengio ni kwirorera. Njitagwo Kara wa Kimanji. Tiuria weciragia. Dayo.